Thĩinĩ wa mathukuru maingĩ na iria itũmĩtwo nĩ nini mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte arimũ anene, nĩo head teachers na principals, makorwo me handũ haceke mũno, makorwo me hatĩka-inĩ, na amwe nginya makona matigũtĩa uge wa thirikari wa atĩ matikongerere bithi, makona nĩ mekuongerera bithi, nĩ megwĩtia mbeca ingĩ kuma kũrĩ aciari nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩthomo, mahote gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya macukuru, tondũ kĩrĩa menakĩo nĩ kĩnini mũno, gĩtingĩigana. No kaĩ nĩ gũkĩrĩ andũ maragwĩrĩire ĩ? Andũ arĩa mendagia mabuku rĩ, magwĩrĩire mũno, tondũ mabuku nĩ maragũrwo mũno, nĩ tondũ mwĩroreri nĩ waigua hena grade ĩranjĩrĩria ũmũthĩ ya grade 9 na nĩ ĩragĩbataraga mabuku. Mabuku nĩ magũrĩtwo na njĩra nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ambunge kana atongoria aitũ nĩ marera thirikari yongerere mbeca iria cinengeragwo o mũrutwo, mbeca cia cukuru ciongererwo kũrĩ arutwo arĩa me thukuru cia primary o ũndũ ũmwe na thukuru cia secondary, tondũ iria maratũmĩrwo nĩ nini mũno na itiraigana. Ũguo nĩguo Daily Nation ya ũmũthĩ yatũrokeria ndeto ciĩgiĩ cukuru ikĩhingũrwo nĩ kĩambĩrĩria gĩgũkorwo kĩ na nditi nene mũno. Ndeto icio ingĩ nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kũratanywo maandamano. Andũ arĩa mabangaga maandamano marauga nĩ mekorwo magĩka maandamano thĩinĩ wa taũni citiganĩte guothe bũrũri-inĩ, magĩteta nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari kana andũ arĩa marutaga thirikari mahĩtia marathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Kũratuĩka o gwakĩa o gwatuka nĩ ũraigua andũ nĩ manyitwo mĩgwate mahĩtia atĩ nĩ tondũ nĩ mararuta thirikari ĩno mahĩtia. Rĩu ũmũthĩ nĩ kũratanywo nĩ gũkorwo na maandamano kana mĩrũrũngano thĩinĩ wa mataũni matiganĩte, atabania makiuga nĩ arakaru nĩ tondũ waria ndeto cia thirikari ũgakirio, waria ũru wa thirikari ũkagĩrwo. Nĩ andũ aingĩ mũno manyitĩtwo mĩgwate. Ũguo ũmũthĩ nĩ kũratanywo maandamano guothe bũrũri-inĩ. Ũrĩa nĩwe mũnini wa president, Professor Kithure Kindiki, nĩ arutĩte mũkana. Kindiki nĩ aruta mũkana kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua na aruna ake a kĩũteti nĩ maracũgĩra mũingĩ, nĩ marathiĩ magĩcocagĩra mũingĩ atĩ thirikari ĩno ĩkuo nĩ tũhũ, thirikari ĩno ĩkuo ndĩrĩ ũndũ ĩreka, ndĩrĩ wĩra ĩraruta. Rĩu Professor Kindiki arerire Rigathĩ wa Gachagua, unĩra kanua ithege na andũ aku, tiga gũthiĩ ũgĩcocagĩra mũingĩ na mũno mũno gũkũ kĩrĩma-inĩ atĩ thirikari ndĩrĩ wĩra ĩraruta. Nĩkĩo ona ngathĩti ya Daily Nation yandĩka, "Kindiki warns Gachagua and allies over incitement." Karanja wa Meki nĩ mwaigua, ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Gachagua and allies, Gachagua and allies, allies a Gachagua nĩ ta aũ? Tondũ nĩ mwaheo mũkana nĩ Professor Kindiki. Gachagua and allies, you've been warned over incitement. Gachagua, we mwenyewe na andũ aku nĩ mũrathiĩ mũgĩcocagĩra mũingĩ, nĩguo Kindiki aroiga, na araririe ndeto cia kũrĩa mwena wa Embu. Icio nĩ tũgũcigua makĩria. Ngathĩti wa The Standard naguo rauga, "Education system at a crossroads." Yatũtwara maũndũ-inĩ ma gĩthomo, ũmũthĩ nĩ kũratanywo atĩ ciana 1,500,000 nĩ mekuma grade 8 mathiĩ grade 9. Tene grade 8 nĩyo tũretaga standard 8, na tene form 1, rĩu grade 9 rĩu nĩyo ta form 1 ya tene, no gũtigũkorwo na form 1. Ciana ici 1,500,000 cigũthomera kũ? Nĩ kĩũria gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩũria. Thirikari ĩrauga nĩ ĩrebangĩte gũkorwo yakĩte irathi 18,000, no irathi iria ciakĩtwo nĩ 3,500. Irathi 14,500 ti njake. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ciana tondũ irahingũrwo ũmũthĩ rĩ, cigũthiĩ gũthomera kũ grade 9? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kũrĩ na ũnyihu wa arutani arĩa megũkorwo magĩthomithia gĩthomo gĩkĩ. Mbeca nĩ njerere, macukuru maingĩ matirĩ maramũkĩra mbeca. Ona mwana e thukuru, safety ya mwana e thukuru, ũgitĩri wa mwana hĩndĩ ĩno e kĩrathi, hĩndĩ ĩno e thukuru rĩ, ũhana kana ũtariĩ atĩa? Tũrakĩrwo mũrigo ũcio wĩ kũrĩ ithuĩ aciari, wĩ kũrĩ ithuĩ ciana, wĩ kũrĩ ithuĩ arĩa marĩ maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Ũhoro wa maandamano ndakorwo ndakũhutĩria nĩ ũkwĩrĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, no na ngathĩti ya The Standard nĩ yaria na ĩkauga family gũthiĩ na mbere na gũcakaya, na warutwo kuga nĩ megũtongoria maandamano Kenya yothe mũthenya wa ũmũthĩ, amu andũ maranyitwo mĩgwate gwakĩa na gwatuka, magacoka amwe makagwo. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, macio na mangĩ maingĩ tũkũmuramura maitherane twĩna Benjamin Wangari wa Inoro FM. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ o rũtha, no ndarĩ kũraihu, aroneka ikinũ kũrĩa Gĩthũngũri, nĩkuo maroneka makĩnyuĩria igagatume na njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tũkwanjĩrĩria na mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro, na o rĩngĩ ngwĩre Happy New Year na tita gũkũ kumagwo. Bũrũri mũgima ũkirĩte ki wĩroreire Kamau wa Kang'ethe agĩthoma mohoro ma rũcinĩ. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ aumũrũrũkĩte gũkomithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, akiuga akoretwo agĩthiũrũrũka matũũra-inĩ gũcocera mũingĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mũingĩ ũraregire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President ya macakaya, Kindiki arauga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũtongoria o wothe gũthiĩ agĩcocagĩra mũingĩ. Oho Kindiki ũrĩa ũtonekete mũingĩ-inĩ kwa ihinda arauga thirikari rĩu nĩ ĩhandĩte kuona mĩaka ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy president gũtirĩ wĩra ũrarutirwo, no rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka. Mwangi wa Maina arĩ na ndeto ici cia mũkana wa Kindiki kũrĩ Gachagua na arunake. Kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Kamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki na atongoria angĩ manyitanire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia. Igongona rĩrĩ rĩa kanitha rĩgĩtuo kĩwanja kĩa ũteti kũrĩa mũnini wa President onekete gũkĩrĩra ũrĩa ũramũkĩrĩirie gĩtĩ thutha wake kũhagũrwo. You saw when I went to the media interview before Christmas, I was very restrained. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. But you see, the problem is that people may think that we don't have anything to say. So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. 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 Kindiki oigĩte ndakarehererio marakara, akiuga harĩa njikaikanio ya kĩũteti yerekeire nĩ hakahĩndĩ merũka. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Mũnini wa President oigĩte kũrĩ na andũ maramũrora makamuona ta nguru ĩigĩrĩirwo metha-inĩ na makagegeara ũrĩa yekinyirie hau. Saa ingine watu wananiangalia wanauliza huyu sasa. Najua wanashangaa. Wanashangaa alifika hapa aje. You know? Wanashangaa wanauliza sasa alifika aje. Hiyo ndio kisirani, hiyo ndio sasa unaona kisirani mingi. Kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Kindiki arauga ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President akoretwo agĩcogera mũingĩ na kũrĩrĩmbũra matukũ ya ĩndĩ ndarĩ na mĩbango o yothe. Huwezi kuwa kama kiongozi kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. Nisome nisisome. Na thutha wa aikari a Embu kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President mũthenya wa Jumaa igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwanake wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, Kindiki oigĩte kũrĩ na atongoria mararĩha mũingĩ akĩmoria meterere mwaka wa gĩthurano kũrĩa makagũrũkanĩria mbĩri ya kĩũteti. Kana mũrenda mbara? Mũrenda mbara? Kana ithayũ? Mũkamũkĩra atongoria bothe bara bagakinya gũkũ ukamagiteo. Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tutawamalizia asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Munini wa president oigite handu ha gukinyiria akenya uthii wa na mbere uria urari munini wa president akoretwo akinyararithia atongoria aria angi. Muthenya wa ira Rigathi ni arokereire atongoria kuma kaunti ya Embu ni guthie na mbere na gukira riria umwe wa anake aria manyititwo migwate oimite kaunti-ini iyo. And I want to tell our people, msiwe na wasiwasi, nyinyi mrelax. Let's relax. Hiyo mambo yote mmesikia, si mmeomba mambo ya barabara, si mmeomba maji na stima. Ngojeni tu. Kindiki oigite thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũteti o wothe kũriũnga bũrũri-inĩ agĩcogera mũingĩ rĩrĩa atongoria arĩa mamumagarĩtie mokĩrĩire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president. Ule mtu alipewa kazi ya kuunganisha wa Kenya miaka 2.5 akashindwa. Sasa ndiye anakuja hapa kutugawanya sisi watu. Oh, ninyi mlichagua wajinga, ninyi hamjui, hawa waongei. Mr. Rigathi Gachagua alipewa kazi yake miaka 2 akashindwa. Sasa tunataka kuona kazi ikiendelea Kenya. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafute akina nani? Atongoria aya gutire warĩtie ciĩgiĩ anake kũnyitwo mĩgwate. Ũmwe wao warĩ Billy Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio, na ũngĩ arĩ Peter Muteti kuma wodi-inĩ ya Mũthambi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mũciĩ kwa mũnini wa president. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatholeki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ okĩrĩire ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ciakĩrĩirie bũrũri-inĩ, akiuga nĩ hĩndĩ thirikari ĩbatiĩ gũtacũkia makinya ma naihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka, amu nĩ ciĩko irathiĩ na mbere na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩra mũthĩ wa famĩlĩ parish-inĩ njerũ ya Holy Family Mũgumo, Anyoro oho nĩ orĩtie honge cia kũhũrana na ungumania ciarahũke na ithinge mahoro maya, kuona ungumania nĩ ũcoketie bũrũri ũyũ na thutha. Charles Gĩkunga wa Kariũki na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu. Nĩ mũthenya wa famĩlĩ ũrĩa ũretereirwo na mĩto parish-inĩ njerũ ya Holy Family Mũgumo, Kiambu. Etĩkia makĩnyita ũgeni mũthĩ ũyũ na nyĩmbo njunge wega, gĩkeno na ndũhiũ igĩathana rĩera-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩihũirwo nĩ ũcanjamũku wa mwanya nĩkuo mũthikabu mũnene wa Gatoleki Diocese ya Nairobi Philip Anyoro aikĩirie mũhwa wake wĩgiĩ gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, akĩorota atabania a ciĩko ici arĩa arauga nĩ maragarara ihoto cia ũmũndũ na harĩ bata thirikari yarahũke na ĩmakinyĩre. Wanaohusika waweze kujichambua wenyewe, ni sio sawa, sio halali kuchukua maisha ya mwenzetu. Na vile vile serikali yetu na kila mmoja, kila familia waweze kuchunga ya kwamba maisha ya kila mmoja wetu yanadhaminiwa na yanalindwa na yanasaidiwa, ili ya kwamba tuweze kukomaa kama wananchi ambao tunaweza kusifiana katika maisha yetu ya kibinadamu. Arauga gutingituika aria maranyitana migwate matiramenyeka na indi maraikara guku bururi-ini. Akina mama na watoto sio jambo la kibinadamu, na tunaomba ya kwamba yeyote anayehusika kufanya hivyo, awe ni nani, awe ni nani, hana uwezo, hana sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni Mungu tu ndiye anayetujalia. Kwa ihinda-inĩ o rĩu nĩokĩrĩire ciĩko cia ungumania iria icacĩte bũrũri-inĩ na gũtũma bũrũri wĩkururie gũthiĩ na mbere. Let us think, each one of us, every individual, if there's anything that you are being involved in that is corruption, sio material tu, lakini hata mawazo ya matusi na kisiasa na kutukanana, huo ni ufisadi. It means your mind and your heart is corrupt, and when they are corrupt, they cannot wish anything well to the growth of our country and the growth of us as a nation, as human individuals. Mũtongoria ũyũ hamwe na etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie makĩũria atongoria athure gũtuĩka mũhiano mwega na kwerekeria mũingĩ kũrĩa kwagĩrĩire, ũhoro ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Father Ken wa kanitha ũyũ oro hamwe na atongoria angĩ a ndini arĩa megwĩkinyĩtie. Hamwe na maya, etĩkia morĩtio kũnyitagĩrĩra tabarĩra cia kanitha na kũhatũra arĩa ahinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Rudi kwa ile kumbukumbu yao waweze kuyatafuta na kuangalia kama kweli wanazingatia yale ambao walikuwa wameahidi wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũthikabu wa kanitha wa Gatholeki Diocese ya Nyahururu Joseph Batia nĩ athingatĩte atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũhĩmbĩria ũiguano ũrĩa mabatiĩ gũtambia kũrĩ mũingĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St Teresa Equator Parish hĩndĩ ya igongona rĩa mitha, mũthikabu Joseph Batia nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria kwĩnyihia na gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ na mũthutũkanio. Arauga harĩ bata atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ manyite itemi harĩ kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe, makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wĩkinaĩ wa njũragano na andũ kũnyitwo mĩgwate. Life in my life. We must protect the life of the other part. The other part is very important. Is very valuable. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũkwamba gwĩkĩrio oro hanini twacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro, na ngũririkanie atĩ rũcinĩ rũrũ twĩna ageni erĩ na nĩ mandagĩtarĩ. Dr. Thuo wa Mathenge etagwo wa ngũkũ kũrĩa Nyĩrĩ na ndagĩtarĩ Paul Kĩbico ithaa-inĩ rĩa thaa 2. Thengio nĩ twacokereria tũtirihe mohoro ma rũcinĩ, na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua aroiga nĩ kũrĩ na igeria inene rĩa thirikari rĩa kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩgetha kũhũrana na ũnyiti mbaru wake. Kũrũmĩrĩra mageria macio, Gachagua rĩu arenda igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩambĩrĩrie ũthuthuria wa mawĩkinaĩ marĩa manatabanio nĩ Mũngĩkĩ. Oho itemi rĩrĩa thirikari ĩnyitĩte harĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Kamau wa Mwangi ũkanatia handĩ ũtũhe ndeto ici cia Rigathĩ wa Gachagua, Mũngĩkĩ na ICC. Mwaka wa 2025 ũroneka to gũkorwo ũrĩ mũhiũ kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ, kuona wambĩrĩirie na rĩtana kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma wĩkinaĩ rĩa ICC kwerekeria ndurumeni ciarĩo bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩa arauga kũrĩ na igeria rĩa kũriũkia ikundi njĩkĩrĩre mũkana. The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. Gachagua arorota thirikari akĩmĩgiritania na gũkinyanĩria ciĩko cia kũguoyohia arĩa maramĩruta mahĩtia. Arauga kũrĩ na njama ya gũthararia njata yake ya kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ arĩa matarakenio nĩwe kwaga kũgũagũa ona thutha wa kũhagũrwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Ndũngĩracimisha andũ gũkwenda na ndũngĩhũthĩra nyanake icio kwenderia andũ guoya kana ciũke ciĩke mĩtugo ĩrĩa ciarĩ nayo. Ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũtikoherwo nĩ Maina wake, nĩ tũmũĩ mũthiĩre na mũgende, na tũrenda kũririkania thirikari mũtikonage mũndũ wĩna kĩroruha mũgeciria nĩ kũhona kĩhonete. Tũrĩ hamwe ithuĩ twĩna ruo na tũtiganwo na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩoya makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho na nĩgetha tũhakikishe ũhoro ũyũ nĩ twaripoti nginyagia ICC, ũhoro ũyũ nĩ twa document na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũndũ wothe ũrĩthiaga na mbere nĩ kũrĩkoragwo gũkĩmenyeka ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ya mitha ĩno maabitha a borithi nĩ mekinyirie na moneka gũtabania mĩriũngo nginya rĩrĩa mitha ĩyo ĩthirire. Athiriti a Gachagua nĩ mokĩrĩire president nĩ kuoneka kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia, makĩenda atege matũ na gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ ũrĩa wamũtuire mũthamaki. Na koguo kũngĩtuĩka kwĩ mwana ũhĩtĩtie ageka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, nĩ atwarwo thĩinĩ wa igoti, akorwo agĩtwarwo process-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya watho, no ti kũraga mwana ũcio. Watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara ni nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Why can police be deployed to deal with illicit brews and drugs? Andũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio mũno Kamau wa Mwangi nĩwe watũtirihĩra mohoro macio ma Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri, mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. O rĩngĩ karibu sana harĩa hothe ũrĩ, happy new year. Tabarĩra itũ ya mbere ya Inooro rũcinĩ mwaka mwerũ wa 2025. Nĩ ndakwĩra ageni aitũ twarĩkia kũmũramũra magathĩti, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge oĩkaine ta wa Ngũkũ, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, ena ndũmĩrĩri arauga enayo, nĩ tũkwenda tũmĩthikĩrĩrie, na thutha ũcio tũrĩkorwo na ndagĩtarĩ Paul Mwangi wa Kĩbico, nake agĩtũtara tũgũikara atĩa Januari ĩno thutha wa ũkĩrĩa thigũkũ ya Dithemba na mwaka mwerũ na andũ kuongerera ũritũ. Na ũmũthĩ nĩguo cukuru iracokwo. Thengio mũno Mr. Jagon, ũranjĩra welcome back, asante, niliwamisi sana pia hata mimi. Tita gũkũ kumagwo nĩ gatũng'ũ ka mũhunjia wa Nyoro gatũma message ĩyo kuma kũrĩa Eldoret City. Ndĩna MC Majipia aruga happy new year and welcome back. Onawe taguo, thengio mũno MC, ũgĩe na mwaka mwerũ mwega ũiyũrĩte irathimo cia Ngai, na Ngai witũ akũgitĩre na akwararamĩrie mĩhaka. Ũngĩgathiĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga, nĩ ndacera kuo hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha, nĩ ndĩrathiaga ngĩonaga o handũ ndahĩtũkĩra The People's Church, The People's House of Worship kũrĩa Kagio. Nĩ mwageithio mũno nĩ Reverend Njoroge Guadaru wa People's House of Worship Kagio, na arakiuga happy new year. Njoroge Tiro Kadero ndirĩ na ũru kuma kũrĩa mwena Eldoret, asante sana. Evans Moini wĩ Kamwangi Gatũndũ North, geithĩka mũno Keva Evans, na ngeithanĩria kũu Gatũndũ North. Na ũngĩona mũthuri wĩtagwo wa Njakoya wahĩtũka harĩa Kamwangi endagia mananathi hau, mũgeithie mũno, no mwĩre marĩa aneanire kwa Matarasako nĩ makinyire o wega, aneane mangĩ. Wa Monica wa Kariobangi South, happy new year. Na ũranjĩra ngũgeithĩria Benjamin Wangari wona akinya, na Njoroge wa Gĩthĩnji ũgeithĩke mũno ũrĩa ũkũrĩa Ikino, nĩguo nderwo nĩ wa Monica wa Kariobangi South. Nĩ tũramenyire ũrĩ gũkũ ndũrĩ kũraihu. Njoroge ndarĩ kũndũ kũraihu athiĩte, ndakanoke gũtwĩra ngararĩ kũ, e Ikino. Ikino nĩ harĩa wahĩtũka Kiambu town ũgĩthiĩ Gĩthũngũri. Charles Warahũka, thengio mũno, ũrarĩ kũrĩa kũndũ kũretwo Maraba, na thengio mũno Charles Warahũka was in Marafa. Tomorrow I'll tell you about them. Asante sana, ũkanjĩra rũciũ ũhoro wa andũ acio a Marafa, na nĩ ndamũkĩra ngeithi ciao. Daniel Kĩgoci wa Waimĩri, geithĩka rũcinĩ mũthuri, na nawe ũkĩgĩa na mwaka mwerũ mwega. Thengio Kĩgoci wa Waimĩri, nĩ tũkwendete. Kuma kũrĩa kũndũ kũretwo Kisiwa Primary School, mũgĩe na mahinda mega mũkĩhingũra cukuru. Macawa Ngoigua nĩwe watũma ndũmĩrĩri ĩyo. Haya, maji mazuri. Kamau wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega. Ngeithĩria aikaria Kasarani, Santon Hunters, maji mazuri Njirũ na aikari othe a Mwĩki. Ũyũ nĩ Maina wa Magũrũ, na atwĩra tũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Thengio mũno brother Maina wa Magũrũ, onawe ũgĩe na mwaka mwerũ mwega, na andũ a Mwĩki ũmageithie mũno na ũikarage hakuhĩ nao. Maina wa Magũrũ, ũikarage hakuhĩ na andũ, andũ nĩo indo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ, nĩ ya mũthuri mũrata wĩtagwo Gabriel Thũmbĩ arĩ o kũrĩa Ndaragwa, na ndakenire mũno mũthuri ti Thũmbĩ gũkuona na kuona andũ a Mairũ inya mashabiki a Inooro FM na Inooro TV arĩa twacemanirie nao harĩa Jubilee mokĩte kwa ũingĩ mũno. Ũrauga nĩ ũkenagio nĩ wĩra witũ, thank you, your dedication and passion for your craft resonate with us, we look forward to tuning in to your show, asante sana. Ũkauga say hello to Benjamin Wangari, na nĩ ngũkĩmũgeithia agĩũka, na mũkĩgĩa na mahinda mega andũ a mwena ũcio wa Ndaragwa kwa mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, na andũ othe a hau Mairũ inya geithĩkai mũno. Ndakenire mũno nĩ kũmũkora na ngĩona ũrĩa mwendete ceceni citũ Inooro TV na Inooro FM. Ndathiĩte mwena ũcio ndikorio ndarĩ gwĩka atĩa, no ndarĩ mwena wa Laikipia. By then angĩario hanini kũu ndarĩ gwĩtagwo Salama Ward kũrĩa Laikipia West, na nĩ kũndũ kwega mũno, na andũ matigage kuga Rumuruti nĩ kũraihu. Rumuruti ti kũraihu. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kũmenya. Rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ Rumuruti na nĩndonire ti kũraihu. No wĩigue gũkĩrwo Rumuruti wĩcirie nĩ Mĩrũ maita matatũ. Rumuruti nĩ hau kĩanda wa Nyahururu, ũhĩtũke mũhotetwo kwa Waigwa wa Royal Media, ũkinye Rumuruti, na nĩ kũndũ kwega mũno. Mĩgũnda rĩu kũu nĩkuo ĩtigarĩire, na ndirĩ haha kwendia mĩgũnda ĩyo, no nĩkuo indo itigarĩire mwena wa Rumuruti. Kĩndũ kĩrabatara nĩ barabara. Ũgĩthiĩ harĩa hetagwo Mtokabari gwa Kang'ethe wa mĩgũnda na mũndũ ũgwĩtwo Elijah na Joshua, barabara nĩ igũbatarania mwena ũcio. Kĩndũ kĩngĩ ndĩronire thĩna wa kũu nĩ maĩ. Kũu kũngĩgĩa barabara njega na kũgĩe maĩ, yeiya wakwa, irio iria cingiumaga mwena ũcio nĩ nyingĩ mũno. Tiga itarĩ na ũhoti wa kũmuonia mbica ndĩrahũrirwo ndĩ kũu, muone nyanya na muone mboga na hoho ciumaga mwena ũcio wa Laikipia West. Wa mũico mangĩona nginya security ĩgacĩra makĩria nĩ wega mũno. Nĩndakorire Gĩkũyũ kĩu kĩingĩranĩte mũno na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia mwena ũcio, na ũndũ ũcio nĩ wakenirie ngoro yakwa mũno, tondũ ũguo nĩguo tũbatiĩ. Twathiĩ handũ tũkaingĩrana na andũ, ithuĩ tũkumie na twĩkĩrĩre thayũ makĩria, na hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ atangĩtheremera. Nĩndakenire mũno nĩ gũcera mwena ũcio, Mtoka Mbali kũrĩa mwena wa Salama, Laikipia West. Makaya manyu nĩ ndamakinyia ma barabara na ma maĩ. Maũndũ macio tu merĩ, macio tu andũ a kũu manjĩria ti ũndũ ũngĩ marenda, o maĩ na barabara, na no mahote kũhũnia bũrũri ũyũ na irio. Nĩ andũ mekĩo, maraikarania wega mũno na thayũ, na cukuru sana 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 kuma ngoro-inĩ yakwa. Message ĩyo ĩngĩ nĩgetha nyamũkĩre mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari. Thengiũ mũno mũnene witũ Mr. Michael Githae kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, ũrauga welcome back, happy new year kũrĩ inyuothe. Tuliwamisi sana. Asante Mr. Michael Githae wĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, onawe nĩ tũkũmicĩte mũno. Na rĩrĩa ngũka Kirinyaga rĩngĩ itarĩ na ihenya nĩ ngakũng'etia, nĩ nderĩirwo haku. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma Senator, asante sana, ũroiga welcome back. Warispa, ndĩkuo na wĩ karibu. Thengiũ mũno Warispa, gũtirĩ na ũru, wa Kang'ethe nĩ mwega, Ngai nĩ amenyerera na nĩ atũrũgia mwaka. Rũtha rũngĩ rĩu no mweri wa December. Gũtirĩ rũtha rũngĩ tũraheo nginya mweri wa December. Ũguo nĩ kuga twĩ hamwe mũno tabarĩra-inĩ citũ ciothe na cia Inooro TV, harĩa hothe ũrĩ, we wĩ thĩinĩ wa bũrũri ona we wĩ nja ya bũrũri, karibu sana, ngakũhera mwaka mwerũ mwega. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo na Mr. Benjamin Patrick Kamau, HSC, Deputy Head of Radio Inooro FM, tũkĩmuramura magathĩti na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia guoko kwa Inooro TV. Karibu sana my brother, happy new year. Happy new year. Good to see you. Niĩ tigo kĩhuti kĩrendete kũnjikarĩra rĩ. Pole. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ, pole Na sana. ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩguo. Na ngacokia ngatho. Na ngoka ndĩ muoyo ũyũ. Nĩguo. Mwaka ũyũ rĩ, nĩ tũrĩkanĩtie naguo ngawĩra atĩrĩ, ndatigwo kũũrutĩra wĩra nĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũrorete gũkũra mwaka ũyũ. Ĩĩ, ũrorete gũkũra. Kiumia gĩgagĩthira rũciũ. Na Mweri gĩathira mũgwanja. gĩtingĩcoka. Nĩguo. Ĩĩ, ũcio nĩ wathira. Rĩu twĩ gũkũ tũng'ethanĩre na wĩra. Nĩ ngwĩraga nĩ ndanaigua wĩra ndũrĩ warĩa mũndũ. Nĩguo. Ĩĩ. Na ndakũrora rĩ, niĩ hakwa ndakũrora rĩ, niĩ nĩ ngũkũhumba thũmbĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yũkeni. Tũkĩrĩkia ũmũthĩ rĩ, niĩ nĩ ngũkũhumba thũmbĩ. Nĩ ũkũhumba thũmbĩ? Ĩĩ. Nĩngũkenderia makĩria. Cio thũmbĩ nĩ njega, ũndũ nĩ nyonaga ageni mahumbwo thũmbĩ rĩ, nĩ mathiaga thingira wa iregi, na mũndũ ndakiumaga ũguo. Karibu sana Wangari witũ. Asante. Na ndũmĩrĩri yaku ya mwaka mwerũ nĩ njega. Na ũndekere nĩ ũndũ wa gũkũgeithia njikaire thĩ. Hatirĩ Ti na thĩna. mũtugo wakwa kũgeithia mũnene njikaire thĩ, no nĩ tondũ wa kĩrĩa. Wa itũmi itiganĩte. Nĩ ndĩrathiĩ ngĩmenyaga ona ithuĩ rĩ, nĩ twanjĩtie kũmũrĩkwo kũrĩa kwa rendio. Rĩu maũndũ maya rĩu nĩ ngũthiĩ ngĩmenyeraga. Rĩu kanyamũ karĩa ndĩramũria atĩrĩrĩ, kau nyonaga wĩkĩrĩte gũtũ rĩ, nĩ megũtũhe? O gaka. Gaka ndũĩ nĩ ndĩrarĩrio. O nĩ ũrarĩrio. Gaka nĩ gakũhe instructions, gũkũ nĩ gwathwo twathagwo. Rĩu ũmũthĩ ndĩrathwo nĩ macĩ njerũ. Nĩ nĩwe ũranjĩra ũrĩa ngwĩka, nĩkĩo ona ndĩna kanyamũ karĩkũ. Gaka getagwo ga talk back. Ndũĩ ndĩrakĩiguĩte tondũ rĩu kamera nĩ cioka kũrĩa rĩ, na nĩ nyonaga gũkũ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkũheo tũ talk back. Mũtikũheo inyuĩ gaka. Gaka nĩ ka andũ a TV. Gaka nĩ ka Rĩu wakinya hau ndingĩkĩenda gwĩtenderia ĩ. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte personal. Karibu sana. Asante. Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. O rĩngĩ ndikonoga nĩ gũkwĩra karibu sana tabarĩra-inĩ ya mbere ya Inooro rũcinĩ mwaka mwerũ wa 2025. Tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji, no Njoroge arona arĩ wega athiathiange na rũtha niĩ njũke mbere. Na Njoroge ndarĩ kũndũ kũraihu arĩ, arĩ o kũrĩa Ikinũ Kiambu nĩkuo aroneka agĩtuĩra ng'ombe mahuti. Ngathĩti ciĩ metha-inĩ, Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na thĩinĩ wa studio ndakorwo ndakwĩra ciathũra kũmuramurwo nĩ mũndũ eika. Twĩna Benjamin Wangari wa Inooro FM nĩgetha twĩranie ngathĩti cia ũmũthĩ iroiga atĩa, nĩcio cia mbere kũmuramurwo gũkũ kwa Inooro TV mwaka wa 2025. Ngai witũ tũhe ũgĩ na ũtũhe ciugo cia Gĩkũyũ, tondũ ngathĩti ciandĩkĩtwo na rũthiomi rũrĩkũ? Rwa Gĩthũngũ. Na Ũguo. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo kana ũrĩa ũmatĩtio rangi na njĩra nene arĩ gĩtwe kĩa ngathĩti ya Daily Nation ũroiga rough start for schools. Rough na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Rough, kĩndũ rough. Nĩ kĩũndũ rĩrĩ kĩna ũritũ. Kĩũndũ gĩtarĩ straight. Ũguo haha hena nditi. Na nditi ĩno rĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ Benjamin Wangari, tamu ya mbere ya mwaka wa 2025 ĩrambĩrĩria ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wa mũthenya wa mbere. Tamu ya ciumia 13, ciana ikahurũka o thikũ 5 tu. Nĩguo ni. Na nditi nene makĩria nĩ tondũ nĩ tũraninire form 1. Rĩu ndĩthirĩte tondũ nayo CBC nĩ hĩndĩ ĩrahũra hũti. Rĩu tũgũkorwo na grade 9. Mwana ũyũ ũrekire 8 rĩ, egũthiĩ grade 9. Kwĩna irathi cia mwana ũyũ gũthomera? Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, gũtirĩ na irathi amu ti njake ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩrĩirwo harĩa maratũma gũkorwo kwĩna nditi rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na irathi icio cia kũigana. Wa kerĩ, cukuru itanahingũrwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũkinya mbere nĩ mbeca. Nĩguo. Nĩgetha mwarimũ ebange na mbeca, agũrĩre ciana ici indo iria irabatara magĩthoma. Thirikari ĩno kũratuĩka atĩrĩrĩ, na twĩhũge mũno tũkĩmĩruta mahĩtia. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia tũkari twĩho. No niĩ nguoya ndigũkĩgũra. Thirikari ĩno kũratuĩka ndĩtũmĩte mbeca. Mwarimũ ndarĩ na mbeca, mwana akĩroka cukuru. Ona arutani anene rĩ, maroiga tondũ nĩ mwamatũmĩra ciana ũmũthĩ rĩ, mati ũndũ ũngĩ mangĩka, ona matingiuna, matingĩkorwo makĩrora na ritho rĩa tha, nĩ mongereire bithi. Meka ũguo mũgarũ na ũrĩa mathĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo. No nĩ tondũ rĩrĩ, thirikari rehei mbeca, ndĩrĩ raneana. Mwarimũ Ndĩneanĩte. egwĩka atĩa? Nena ciana. Rĩu no kũhutio mũno nĩ maũndũ maya? Mũciari nĩwe ũrahutio. Amu ona ũndũ wa gatatũ ũrĩa ningĩ ũratũma gũkorwo kwĩna nditi rĩ, nĩ atĩ endia a mabuku rĩ, na aciari rĩ, nĩ mekorete hatĩka-inĩ tondũ mabuku gũtirĩ na ma kũigana. No atĩrĩrĩ, Benjamin Wangari, bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ atongoria. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ atongoria. Nĩ twathuranire. Nĩ tũthuranaga o mwaka wa mwaka wa ĩtano ũgĩthira thutha wa ithurano. Ta ndirikanie tondũ ndĩrarĩ rũtha ĩ. Ndigakorwo nĩ ndiganĩirwo ĩ. Nĩ atwathurire, twathurire andũ aitĩ irĩkũ? Twathurire mũthamaki wa bũrũri. Tũgĩcoka tũgĩthura mũndũ ũgwĩtwo senator. Tũgĩcoka tũgĩthura mũndũ ũgwĩtwo governor. Tũgĩthura women rep. Tũgĩcoka tũgĩthura mũmbunge. Na tũgĩcoka tũgĩthura mũndũ wa hau itũũra ritũ ũgwĩtwo MCA. Reke njoke harĩ mũmbunge tondũ ena mahinya. Ambunge me hinya angĩkorwo nĩ maingatire Gachagua. Ndakwĩra. Mũmbunge rĩ, nĩwe ũbatiĩ kũgĩra mbia, oke ake irathi. Rĩu mũmbunge arauga atĩa wa kana hau? Ona noyo gayaga mbia. Ambunge rĩ, maroiga atĩrĩrĩ, no mende mbeca ici itũmagwo thukuru, ciĩtagwo capitation, iria iheanagwo thukuru. No mende ciongererwo ta ũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa yaroraga maũndũ ma gĩthomo yetagwo Presidential Working Party yendekithirie. Ta tonya karatathi namba 2. Nĩ ngũthiĩ kuoni. Ũkore mũciari no arakuithio mũrigo ũngĩ akerwo atĩrĩrĩ. Nĩguokire mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũretwo Taifa Care. Ĩĩ, Taifa Care nĩ njĩrĩgĩte kũigua ũkĩanĩrĩrwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Na mũthamaki wa bũrũri William Ruto akĩra aciari mũtigĩrĩre ciana igĩcoka cukuru nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa Taifa Care. Tondũ tene hĩndĩ ya Uhuru rĩ, nĩ kwarĩ Edu Afya. Edu Afya, atĩ mwana wothe wa secondary angĩatuĩkire nĩ arwara athiĩ thibitarĩ kana atwarwo thibitarĩ, mbeca itiarĩhagwo nĩ ndĩhe nĩ thirikari. Rĩu Edu Afya nĩ aingatirwo. Nĩ erirwo ndarahũthĩka wega. Na gũkĩrehwo Taifa Care kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wa SHIF. Na aciari nĩ merĩtwo mwatware ciana, mwandĩkithie ciana ici igĩhingũra cukuru ikorwo cirĩ thĩinĩ wa Taifa Care. Nĩgetha atĩ mwana wothe wĩ thukuru akorwo nĩ ararũmbũiyo kũrĩhĩrwo ngarama ya ũrigiti. Rĩu mũnene wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ kĩama gĩa aciari gĩtagwo The National Parents Association, harĩa koramu-inĩ ya mũico. Mũnene wa kĩama kĩu gĩa aciari rĩ, etagwo Silas Obuhasa. Silas Obuhasa. Silas Obuhasa said, thome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ, parents were set for reopening as he called on school administrators to stick to the fee guidelines issued by the government. Parents must be involved in all school activities. Atĩ aciari nĩ marĩ na nĩ moĩ nĩ mekũhingũra thukuru na no nginyagia makorwo makĩnyitithio itemi maũndũ-inĩ mothe megiĩ mũtabarĩre wa thukuru. Ũmwe wamo arĩ rĩciria rĩa kuongerera bithi. Bithi ndĩkongererwo amu nĩ mũgarũ wa watho. Nĩguo. Kuongerera bithi ĩtekĩrĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari nĩyo Kenya Gazette. We mwarimũ tũgĩthiĩ page 3. Ũrongerera bithi ciana ikĩhingũra. Ũreka ũguo mũgarũ na watho wa bũrũri. Na twathagwo nĩ watho bũrũri-inĩ ũyũ makĩria gatiba ga 2010. No mwarimu akĩongerera mbeca page 3 rĩ, arauga areka ũguo nĩkĩ? Aroiga areka ũguo nĩ ũndũ rĩ, ciana ici waneo rĩ, mbeca ici tweta capitation rĩ, ici heanagwo nĩ thirikari rĩ, ndatũmĩirwo, ũguo ndarĩ na mbia, na ciana nĩ ikũrĩa na mawĩra mangĩ nĩ mekũrutwo. No atĩrĩrĩ Wangari, he kĩndũ gĩtagwo scholarship. Scholarship nĩ andũ mokaga na mũbango wa kũrũgamĩrĩra mwana agĩthoma. Na scholarship nĩ heanagwo nginya nĩ thirikari kana nĩ andũ kĩũmbe. No nderwo haha atĩrĩrĩ, scholarship nĩ ĩrĩ gathĩna kamwe, because the donors only pay the official amount. Akorwo bithi yerwo nĩ ngiri 50, nĩcio donor arĩhaga. Ĩngĩcoka ciĩrwo nĩ 70, icio ingĩ ndoĩ. Kĩbaũ gĩkĩ kĩongererwo ndoĩ. Tondũ ti official, kĩongererwo nĩ ũndũ wa itũmi icio ingĩ ataramenya. One. For example, a parent at Kagumo Boys High School, Kagumo Boys, ĩkoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, arauga mwaka mũthiru nĩ arĩhire school fees ya ngiri 80, agĩcoka akĩongererwo ngiri 12, icio maongereirwo atĩ cia o mwaka. Cikuma kũ ici 12 harĩ mwana wĩna sponsor? Nĩ mwana ũcio na mũciari wake nĩ maigwo hatĩka-inĩ tondũ mbia icio maticirĩ, ona nĩkĩo monete sponsor. Ũngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Gĩthũngũcio Secondary, wĩ kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County, mbeca iria official mũciari agĩrĩirwo kũrĩha nĩ ciringi ngiri 40 na magana matano ma 35. No nĩ mongereirwo ciringi ngiri igĩrĩ iretwo cia development, ngiri na matano ciretwo cia remedial teaching, akongererwo ngiri inya na magana matano cia uniform, na he harĩa wĩragwo kũmĩgũra, na ciringi magana matatũ cia kĩbandĩ kĩa mwana, school student ID card. Tũmarĩhi tũu waigua tũhithahithanĩtio rĩ, ona ũndi tangĩũka ndangĩtuona. Nĩ waigua he tũbeca tũhithanie. Tũu nĩtuo tũtũmaga gĩthomo kĩgĩe goro. Ti iria official. Tũtũ mũciari arahithanĩrio. Tũrahithanio kũu. Ta rĩu he cukuru ngũmenya haha ĩretwo Leshau Boys High School. Leshau Boys High School no nginya kũrĩ kaunti ya Nyandarua. Kũrĩa Ndaragwa. Nĩ koramu ya kaigana 1 2 3 4. Ta thomera cia Leshau. At Leshau Boys High School. At Leshau Boys High School, an extra county school, in addition to the 40,535 government approved school fees, students must pay, must pay an extra 7,500 for an academic improvement. Aberugamire hau. Mwiroreri, kũrĩa Nyandarua, gwĩ cukuru ĩtagwo Leshau Boys High School, nĩ cukuru extra county. Thengia wa ciringi 40,535 iria thirikari ĩhĩtũkĩtie nĩcio school fees iria mũciari wĩna mwana kũu agĩrĩirwo kũrĩha. Mwana ũyũ nĩerĩtwo nĩekũrĩha mbeca ingĩ cia kando ciringi 7,500 cia kũgacĩria atĩ gĩthomo. Na to hau tu, nĩ arekwendwo arĩhe ciringi 4,000 4,000 for development cia ũkũria wa cukuru and 1,000 for a school education tour, 1,000 ya thabarĩ cia gĩthomo, a total of 12,500 not included in the official fees structure. Mbeca icio ciothe cioka 12,500 iria citarĩ thĩinĩ wa kĩ wa mbeca iria hĩtũkie cia bithi. Koguo iria hĩtũkie cia bithi nĩ 40,500 ma 35, muongerere 12,500. Mũciari ũcio rĩ etio ngiri hakuhĩ 50 kĩndũ. Ndakwĩra. Chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa bunge ya Senate etagwo Mheshimiwa John Nyoto, nĩ senator wa Murang'a. Arauga guothe bũrũri-inĩ rĩ, to Nyandarua na Nyĩrĩ, guothe aciari nĩ marakaya nĩ ũndũ wa school fees kuongererwo. Na kũmwe ĩrongererwo kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 18,000. Mũciari na nĩguo mawĩra na mĩonere ya mbeca ĩkunderire. Nĩguo kũritũhire. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ arerire ministry ya gĩthomo nĩyo ĩgũtarĩte. Igota iria cikũrĩa gwa gĩthomo nĩ nyingĩ mũno, nĩyo maratũma bithi yongerereke. Yeah. Ũgũta ũrĩa wĩna ministry ya gĩthomo nĩguo ũratũma mũciari ahinyĩrĩrio, nĩguo gavana Kĩarie Badilisha aroiga. Ũngĩthiĩ kaunti ya Laikipia, thĩna ũrĩa naguo wĩ kũu na ndĩrarĩ kuo nĩ ũnyihu wa arutani. Haya, na warutani anene go sneak in hidden charges. Hidden charges. No njũrie rĩ, wa mũruciro ta wa mwega rĩ, aciari nĩ metagwo makerohe mbeca ikũrĩhwo ta icio twaigua cia reshaũ, cia development, cia educational tour, na cia accommodation, na cia academic improvement, kana nĩ mwarimũ ũkiraga ũguo ika akauga nĩ mũkũrehe mbeca ici. Wa mwega ta wa mũru, aciari nĩ metagwo. Gũtirĩ mbeca onemwe mũrutani ongagĩrĩra aciari materĩtwo. Kĩndũ kĩrĩa mekaga rĩ, aciari nĩ makungagĩrio wara tondũ nĩ gũkoragwo gũgĩciracirĩtwo kabere. Rĩu ũrĩa waikara mũcemanio-inĩ rĩ, ũgakerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gũkĩongerera mbeca ĩ nĩgetha ciana cikĩone maĩ ma gwĩthamba mahiũ kwa mũhiano. Ũgakĩigua tuongerera ciringi 500. Kwĩ mũndũ ũrarega, ciana nĩ cigĩthambe na mahiũ, cigĩthambe na mahiũ, atekũrora harĩ mbeca ciĩka atĩa ciongererwo. Ciĩka atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tondũ ciana igagĩũka o twahinga rĩ, nĩguo ikarĩa nyama. Mũciari ũmwe akoiga reke tũgũre nyama thikũ ĩmwe kana igĩrĩ, thikũ ithatũ gwa kiumia. Nĩ marĩe thikũ ithatũ, mbeca igeka atĩa? Ikongerereka. Ona mwarimu acoka kwandĩka meta board makandĩkĩra ministry nĩgetha ciĩke atĩa. Ũguo ũngĩthiĩ tiga tũkũmire mwarimu haha rĩ, ũngĩthiĩ nake kwa ministry rĩ, marĩhi make me kũu. Mũciari nĩ ahĩtũkirie ũguo rĩ, he kaũndũ ndeciria haha na ndĩrakonete hĩndĩ tũrarĩ na AGM handũ rĩ, ũguo andũ nĩ mahĩtũkagio ũndũ mategwĩciria kĩmũhuko rĩ. Nĩo megwĩka atĩa? Nĩo megũcoka. Mareciria nĩ thirikari ĩkagũrĩra ciana nyama, mareciria nĩ thirikari ĩgatwara ciana tua, no nĩwe mũciari ũgeka atĩa? Ĩni. Ndiakĩũhĩga. Ona gũkĩrĩ aciari matwaraga ciana ciao makauga matigũmatwara haha National Park, mekũmatwara South Africa. Yes. Na South Africa ndũgĩthiĩ magũrũ. Na Switzerland. Ĩni. Nĩ ndege. Nĩ we mũciari ũgũcoka mũhuko. Nĩ tũkwenda kũ expose ciana, aciari, ciana cianyu rĩ, itige gũikara icio ĩno haha. Nĩ tũkũmatwara Rwanda. Yes, he mũciari ũngĩ wĩrĩga kuga ciana ciake iria breakfast, bacon, sausage, samosa. Tũrĩa marĩaga mũciĩ. Yes. Akariganĩrwo kũrĩa nĩ thukuru. Ti mwarimũ ũkũruta mbia cia bacon na matumbĩ, nĩwe mũciari. We hau. Tũthiĩ page 6 wĩigue Professor Kindiki ũrĩa aroigire. Deputy President Kindiki now warns Gachagua and allies. We ally wa Gachagua, you've been warned. Haya. Angĩkorwo nĩ muonagwo na Rigathĩ wa Gachagua yeia wakwa ndikane ngamwĩta ngogoyo. Muonuo nake, you have been warned. Atĩ Ndũthome hau. Hau hakĩrĩ handĩke. Kindiki now warns Gachagua and allies. He says His predecessor will not be allowed to engage in political activities that are likely to disturb peace in the Taurĩra country. Maitũ, tondũ atinda akĩnjũria ka Gachagua ekire atĩa. Tera maitũ nĩkĩ maroria Gachagua. Aroiga atĩrĩrĩ, Gachagua tondũ nĩwe wakĩrĩ deputy president mbere yake rĩ, ndĩgwĩtĩkĩrio ona hanini gũtwarithia maũndũ ma gĩũteti marĩa mangĩcũngĩrĩria kwagagia thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Atĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, akoretwo akĩũrũra gũkũ gwitũ agĩhũraga thirikari ĩno, spreading falsehoods. Ĩ, atĩ akĩheanaga ũndũ wa maheni na gũcogera mũingĩ na ndarĩ na macokio ma mathĩna ma mũingĩ. Taigua mũnjĩre nĩguo kana tiguo, atĩ Gachagua nĩwe ũtũmĩte andũ marakare, atĩ aroka ndeto iria aratũhe, atĩ rĩrĩa Gachagua ekuga andũ nĩ maranyitwo mĩgwate, rĩrĩa Gachagua ekuga njohi njũru nĩ ĩcokete, atĩ nĩ aratũma tũrakare tondũ wa kũhũra thirikari, atĩ Gachagua nĩ aratũma twagĩre atongoria gĩtĩo. Nĩwaigua ũrĩa tũrerwo ũguo? Gachagua nĩ mũhe mũkana atige kũrũra gũkũ agĩtwĩraga atĩ thirikari ĩno nĩ njũru, tondũ thirikari ĩno nĩ ĩmwe ya iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩwaigua, ĩno nĩ thirikari ĩhingagia ciĩranĩro, nĩ thirikari ĩhingagia ũrĩa ĩrerĩra andũ, nĩ thirikari ĩratĩa ihoto cia ũmũndũ, nĩ thirikari perfect. Perfect example ya thirikari. Ĩ, tondũ ĩkĩrĩ na makĩria ma mĩaka 2 ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Ĩĩ. Barabara nĩ ciarĩkire, kahũa kararĩhwo wega, macani nĩ biũ, iria ndĩrerwo rĩrarĩhwo wega mũno, cukuru nĩ waigua ũrĩa kwagĩrĩte. Ciringi 50. Thibitarĩ ciagĩrĩte. Atĩ waruta thirikari ĩno mahĩtia Gachagua, nĩ ũratũma andũ marakare. Nĩ ũratũma andũ marakare, na rĩu ona agacũngĩrĩria deputy president akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndakoragwo confrontational. Atĩ I am not confrontation, but let me tell you, Mr. Gachagua, that I am not a coward. Niĩ Tuheshimiane. Haya, haya, cokera hau. I am not confrontational, but let me tell you, ndirĩ wa gũcokanĩria niĩ, no reke ngwĩre, I am not a coward. Ndirĩ kĩguoya. Tuheshimiane. Tũheane gĩtĩo. Ta igua ũrĩa kĩndĩ kĩarerire Rigathĩ wa Gachagua, atĩ niĩ ndahũranire na bandits. Bandits nĩ ya Bandits nĩ aici a mahiũ. Na president agĩkena. Do not underrate me. Ĩ, maugaga atĩrĩrĩ, bandits kĩndĩ kĩndee mũgambo. Ĩ, ndangĩrora mandũ maigue guoya, no thutha ũcio rĩ, nĩ amahũrire magĩthira. Nĩ macokire nĩ marĩ karũgano maheanaga. Ũguo angĩkorwo nĩ ahũranire na bandits we na katũracoras, we we ũ Gachagua we ũ. He, thenga thenga ciĩke atĩa? Ciũmbũrane. Rigathĩ wa Gachagua onake arĩ o Nyĩrĩ mũthenya wa ira rĩ, nĩ araugire thirikari rĩu ĩrekereirie Mũngĩkĩ. Atĩ atĩa? He, ngai ndũthome ndikerwo nĩ ni atĩ rĩu thirikari ĩno ĩkuo rĩ, ĩrarutithania wĩra na Mũngĩkĩ, na nĩ ĩrekereirie ũrĩa warĩ mũtongoria wao Maina wa Njenga oke gũthumbũra andũ. Yukeni. We know Mr. Njenga is being directed by a senior government official, but we cannot let you know that you cannot force people to like you. Maina Njenga will not help you. Why don't you direct that energy to arrest those abducting our children? Mr. Gachagua told a congregation at Iteto Catholic Parish. Atĩ nĩ tũĩ Njenga nĩ aratongorio nĩ abitha ũmwe wa kĩrathi kĩa igũrũ thirikari-inĩ, na nĩ tũĩ mũtingĩringĩrĩria andũ mamwende. Maina Njenga ndekũmũteithia. Hinya ũcio mũrahũthĩra rĩ, kamũtangĩũhũthĩra gwetha andũ aya maranyita ciana citũ mĩgwate. Gachagua nĩ araugire atĩrĩrĩ kũu kanitha-inĩ, atĩ arora history nĩ ĩrecokera, mĩtugo ĩrĩa yekirwo mĩaka ya 1980s na 1990s, no arĩ president hĩndĩ ĩyo, 80s na 90s. Nĩ Daniel Toroitich arap Moi. Hĩndĩ ĩrĩa economy itũ yathũkirio, ya ingĩrĩte ĩkagwo hakuhĩ tĩri-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nyanake ciarekereirio inyarire rũrĩrĩ, na igĩtuĩka cia kwagagia mũingĩ makĩria gĩkũyũ-inĩ. Atĩ rĩu Rigathĩ arauga history ĩyo nĩyo ĩrecokera. Tũracokio harĩa twarĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi, nĩguo Gachagua araugire tinie ndikagĩrwo. Na nĩ ngathĩti tũrathoma. Ĩĩ, ya Nation, ũrĩa yandĩkĩ ũrĩa yandĩkĩtwo na kĩndĩkĩ warns Gachagua and allies. Koguo allies a Gachagua nĩ mwaigua you have been warned. Nĩ mwaheo mũkana. Gachagua and allies matikanauge matiakanirio. Athiriti arĩ gathĩ wa Gachagua na nĩ ũmoĩ. No niĩ nĩ ndĩmonaga arĩa maceraga nake. Ĩĩ, makĩrĩ ho ndũĩ na Tiga nĩ maragĩthiĩ mũthenya. Ĩĩ, na ũmwe wao rĩ, defender ũmwe biũ niĩ njũĩ warĩ gathĩ wa Gachagua na no ndĩkĩgwete ĩtondũ nĩ ndĩkĩmuonaga. Ũmwe biũ ũrũgamaga nake nĩ Mheshimiwa Jane Kĩhara wa Naivasha. Wa Naivasha. Mheshimiwa Joe Nyũtũ wa Kũrĩa Murang'a. Murang'a. Mheshimiwa John Metho wa Nyandarua. Mheshimiwa Njikũ wa Mũhĩa wa Nyandarua. Mheshimiwa Major Donk wa gũkũ Embagathi. Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya nĩ wa gũkũ gũgwĩtwo Embagathi. Mheshimiwa Karũngo wa Thang'wa nĩ wa gũkũ Kiambu. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba nĩ ya Kiambu na angĩ aingĩ. Ĩĩ, ũkũigua Gaceri na Mũrango. One ĩĩ, na Mheshimiwa Gaceri na Kamau wa Mũrango. Acio nĩ Gachagua allies. You have been warned. Uma hau kenyume nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Rũgama page 8. Nĩ mũiguaga andũ ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore handũ hagĩkwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, handũ hakĩiywo mbeca cia mũingĩ, kana hagĩbangwo kĩũndũ kĩũru, ũthiĩ ũheane ndeto icio rĩ, wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Wĩtagwo witness kana whistle blower. Blower. Nĩ kũrĩ watho ũkoragwo ũgitĩire whistle blower. Ĩ, ndaiguĩte ta kwarĩ na watho. Watho ũcio ti mũkinyanĩru wega. Watho ũcio nĩ ũrendwo ũberegenywo nĩgetha ũgitĩre mũndũ ũrĩa umbũraga thiri. Kana umbũra ti thiri, umbũraga maũru marĩa marabangwo. Tondũ Wangarĩ andũ aingĩ nĩ metigĩraga kũheana ndeto na mũno mũno cia ungumania, tondũ ndũrĩ mũgitĩre. Nĩguo ni. Na ndwĩ kĩndũ ũrĩheo. Acha. Thengia ya kũruta wĩra wa bata tondũ mbeca icio ikoragwo ikĩiywo rĩ, ti ciringi igĩrĩ. Nĩ mbeca nyingĩ. No ũririkane ti ciaku, nĩ cia mũingĩ. Mũingĩ ũngĩgũcokeria ngatho atĩa ũkĩgitĩra indo ciaguo? Mũingĩ? Tondũ mbeca ici Mũingĩ nĩ ũrĩ ngatho? Mũingĩ ndũrĩ ngatho. No tondũ nĩ tũkoragwo tũthuranĩte ta thirikari rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũgitĩra mũndũ ũyũ na kũmũhe kĩheo. One, rĩu hau nĩho tũrĩ, hena watho ũraberegenywo, mũndũ ũyũ ũriumbũraga mĩbango mĩũru ya ũici rĩ, wa indo cia mũingĩ rĩ, mũndũ ũcio akagitĩrwo. Tondũ andũ aingĩ mena guoya wa kumbũra. Tondũ woimbũra na ndwĩ mũgitĩre, aici aya nĩ megũkũgĩra. Na mokaga biũ. Mokaga biũ tondũ ndũnya wa matunyũkithia mũberethi wa mabeca. Ona nĩ megũkũnyarira mũno. Rĩu nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ona no aheo gwa gũikara. Na atugwo mũno. Na nĩ abatiĩ kũheana ndeto kũ. Ũngĩgathiĩ handũ ũkore hena ũici ũrabangwo, gũkũ nĩkuo ũbatiĩ gũtwara ndeto icio. No ũtware ndeto icio gwa commission o yothe. No ũtware ndeto icio gwa the presidency. Wabici ya mũthamaki. Ndeto icio no ũtware parliament. Kũrĩa bunge, nyũmba ya icirĩro. Ndeto icio no ũtware judiciary. Kũrĩa kwa ũcirithania. Kũu ti ta kũ mĩathano mĩrĩte? Nĩ taguo ĩ, nĩ ũraningĩria njuge nĩ taguo ĩ. Tondũ nĩ taguo. Tondũ mũndũ agĩkorwo akĩrĩte na nĩ wa kũu rĩ. Mũmbunge wanyu wathiĩ kũmũhe ndeto. We nĩ mũtheru nĩguo ũmũtwarĩre ndeto ici. Aya, kũu kũngĩ ũbatiĩ gũtwara nĩkũ? Nĩ kwandĩka hau column 3. Column 3. Ethics. Kwa ethics and anti corruption. 1 2 3. Column 3. Harĩa rũgongo, ndũrona? Ethics and Anti-Corruption Commission. Acio no mahe ndeto andũ a EACC. Auditor General. Kwa mwĩki wa mũnene wa mathabu no ũtware ndeto. Controller of Budget. Mũndũ ũrĩa ũroraga budget yanyu no ũmũhe ndeto. Cabinet Secretary. Ũngĩona waziri okĩte hanyu hakuhĩ na hanyu no ũmũheherere. Attorney General. No ũhe ndeto icio mũnene wa watho. Or the Director of Public Prosecution. No ũhe ndeto icio mũnene wa thitango cia mũingĩ. Andũ acio angĩ ũngĩhe ndeto nĩa? Ta thoma hau kĩanda nĩ ũgũtheka. The disclosure may also be made to county governor. Aya. Governor, MP, Member of Parliament of County Assembly, MCA, na National Intelligence Service, Police, Military Officer, Kenya Revenue Authority, or an employer of a whistleblower, blower, among others. Rĩu rĩ, twarie ma rĩ, Hau nĩ ha werwo atĩ wona ungumania ũkere borithi. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu hau rĩ, no hathondekirwo ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa most corrupt Kenya nĩ a most corrupt? Kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo na tini ndĩrĩkĩte ũthuthuria ũcio rĩ, maroiga arĩa moyaga mahaki na arĩa makoragwo makĩoya mbeca mũgarũ wa watho nĩ maabithaa borithi. Rĩu ũrerwo wona mũndũ wĩna ungumania Na abithaa mũrata wakwa ageithĩke mũno gwĩtwo wa mbũgũ, ageithĩke mũno ekũrĩa Busia. Ũrerwo atĩ wona handũ hena corruption ũkere borithi. Atĩ wona handũ hena corruption ũkere mũmbunge wanyu. Hau matingĩteithia, ndũngĩhota gũthiĩ kuga. Ngarĩ nĩ ũtũkenagia. Ta nĩ tũthiĩ page 19 ĩ. Page 19. Nĩgetha ĩno ĩngĩ nĩwe ũgũtũtongoria. Page 19 ndĩrenda tuone mbica ya kũndũ ndĩrarĩ, no ti nĩ ndĩrahũrire mbica. Ĩrahũrirwo nĩ Joseph Kanyi wa ngathĩti ya Daily Nation, page 19. Na nĩ ma gũkũ nĩ ndĩrarĩ kuo, gwĩtagwo Kĩawara. Kĩawara rĩ, nĩ barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ ũgĩthiĩ Nyahururu. Kũndũ kwega. Rĩu haha ndĩna mũhũri biacara mũtumia ũretwo Charity Kariũki. Charity Kariũki, ndona tena matunda. Ĩĩ. Na nyanya, Nyanya. na itũngũrũ. Endagĩria harĩa Kĩawara. Hena nyanya thaka mũno hau. Wega. Indo ici endagia rĩ, nĩ iramaheire mbeca mũno hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ, tondũ gũtirĩ ngari ĩrathiĩ na kũu na ndĩrũgame, ĩgakĩmagũrĩra. Nĩ tũra boost economy mũno ya Kĩawara, arĩa tũrarĩ na kũu. No ahũri biacara ya nĩ marakaya, na he ũndũ marenda thirikari ĩmekĩre. Ta thoma hau, marenda thirikari ĩmekĩre atĩa, tondũ marauga nĩ mathiaga hathara, na no mende mũno mateithĩrĩrio. Andũ a Kĩawara Trading Center Maroiga atĩrĩrĩ, nĩ mekwenda cold storage facilities nĩgetha imateithĩrĩrie kũnyihanyihia mahĩa. One na mũno mũno off peak season. Off peak nĩ ndĩa kĩndũ gĩtaragũrwo mũno, eh? Off peak nĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩtaragũrwo mũno, nĩ kwĩna ũingĩ wakĩo. Kwĩna ũingĩ wakĩo na gĩtiragũrwo, rĩu nĩ ithũkaga. Rĩu makoga mangĩakĩrwo mathito ma kũhithagia indo ici rĩ, itige gũthũka, tondũ kĩndũ ta nyanya ndũĩ nĩ gĩa gũthũka na Nĩ ihenya. gĩa gũthũka na ihenya. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩngĩmakĩra cold storage facilities, ahũri biacara marauga no makene. Na ndeciria ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Ũcio wa gwaka makũmbĩ macio nĩ wĩra wa thirikari. Yes. Ĩĩ, ona haha rĩ, county government rĩ, nĩyo ĩna itemi inene nene. Ĩĩ, nĩ rĩa gwĩka ũguo ĩmakĩre. Nĩ marera thirikari ya Nyĩrĩ harĩa Kĩawara, twakĩrei makũmbĩ. Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga rĩ, nĩ araigua ndeto ĩno. Nĩ aigua ũhoro ũcio, nĩ agũtha ikombe igima hau, nĩgetha matige gũteanga indo ici. Na nĩgetha indo ici ituĩke cia gũteithia cia kũrehe mbeca oro gũkũ kaunti ĩno. Nĩ ona ũrĩa andũ aitũ mekĩo. Andũ aitũ nĩ andũ aitũ rĩ, nĩ njĩragwo nĩ Joseph Kaguthi rĩ, ti ahoi, One. ti njara rũhĩ, Aca. nĩ andũ ecarĩria, nĩ mathiaga gwetha. Nyanya ĩno ĩrĩmĩtwo nĩ gĩkũyũ gitũ kũrĩa Kĩeni na kũrĩa Laikipia, agetungumania nayo, akamĩkua, ĩgakuo na nduthi kana probox kana na mũgongo, ĩkarehwo nginya haha Kĩawara Trading Center nĩgetha endie. Akĩrĩ guo. Ĩgacoka rĩngĩ igatigara, akaga gwa kũiga. Na aga gwa kũiga, nĩ ciathũka. Na ciathũka nĩ hathara. Tũkinyie yo hau nĩgetha tũgĩe na ihinda na The Standard. Thutha ũcio tũkorwo na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, by the way nĩ wa na kũu Nyĩrĩ. No nĩ wa county. Nĩ ngũmũria meciria make megiĩ andũ ta ona ũtuĩka tiwe gavana, no nĩ mũtongoria kuma mwena ũcio. Akĩrĩ guo. Ũhoro wa gwakĩrwo storage cia makũmbĩ mau ma kũhehia indo. Tũkinyie hau nĩgetha twacokereria nĩ The Standard ĩrĩa ĩroiga atĩa. Ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, gĩtwe kĩayo, "Education system at crossroads." Na Gĩkũyũ? Atĩ gĩthomo, mũtaratara wa gĩthomo wĩ hatĩka-inĩ. Nene nĩ nditi. Ndungu. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. Studio twĩna Benjamin Wangari, HSC, deputy head of radio Inoro FM. Nĩ mũnene wakwa, na wona tũkĩmuramura haha na itherũ ta tũkĩrĩa No gũkũ nĩguo ithuĩ tũrutaga wĩra. Gũkũ kwa Royal Media ndũngĩmenya mũnini na mũnene tiga twanĩrĩire. Nĩ harĩa atangĩkwĩra. Wangarĩa no auge nyongererwo mũcara na nyongererwo, ndũgathiĩ haraihu. Asante sana mwiroreri, nĩ twacokereria kũmuramura magathĩti na ndaririkanio andũ angĩ erĩ arĩa nĩ allies arĩ Gathĩ wa Gachagua arĩa won. Yes, arĩa mawonwo na nĩ ta mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe, nĩ ally o ũndũ ũmwe na mheshimiwa Mary wa Maua wa kũrĩa Maragwa, acio nĩ Gachagua allies. Na no agithio mũno nĩ Karanja wa Ndung'u wa Knox Villa. Oh, Karanja Karanja wa Ndung'u. Karanja wa Ndung'u nĩ ngũmenya mũno, nĩ mũthuri wa makirie mũno na ũtana. Reke ngwĩre, gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio Gĩkũyũ-inĩ. Ona ndigũcia nĩtũgakinyia hau ma. Ndakwĩra. Karanja wa Ndung'u rathimwo mũno na thengio tondũ nĩ aratwĩrorera. Akĩrĩ nĩguo. Na makuongo. Tũthiĩ The Ngathĩti Standard. ya The Standard. Ndongoria. Ngathĩti ya The Standard rĩ, gĩtwe kĩayo ndakwĩra kĩroiga atĩrĩrĩ, education system at crossroads, taura atĩ mũtaratara wa gĩthomo wĩ macemanĩrio-inĩ ma njĩra. Nĩ kũrarigithia nĩ njĩra ĩrĩkũ njega. Cukuru itirahingũrwo ũmũthĩ. Irahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na mathĩna nĩ kĩhĩri. Nĩ kĩhĩri ta mamwe tarĩ kũngĩ macio mandĩkĩtwo hau. Ũnyihu wa arutani, irathi kwaga kũrĩka, mbeca gũcererwo, na ũhoro wa mwana ũyũ e cukuru rĩ, ũgitĩri wake rĩ ũhana atĩa? Amu twanona mĩaki ĩkiumĩra mathukuru-inĩ na ciana citũ igatuĩka cia gũtũtiga. Cukuru ciĩbangĩte atĩa, iharĩrĩirio atĩa? Tondũ nĩ twera mwana oya mondo, oya bagi, nĩwona mũndũ ũrĩa ũrendia mabagi. Ĩno nĩ ũndũ ĩrĩ hĩndĩ rĩu nĩ keru rĩu nĩ gakwendia mabagi. Wangarĩ, niĩ ndĩronire kana kana tharĩ kĩana bagi ĩngĩ karũnda. Kĩbagi kĩnene ma. Ndarigwo nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ya mũgathe ithe wa Jimmy Stanley Emilio Mwai wa Kibaki akiuga atĩrĩrĩ, mwana ndangĩkuaga kĩbagi kĩnene ũguo. Bagi ndehi gũkĩra mwana we mwenyewe. Ndĩrendaga gũkera ta hingũra nyone nĩkĩ ũkuĩte. Rĩu tũrakĩrwo kaĩ mũrigo ũyũ wĩna ũ? Nũ wĩna mũrigo ũyũ wa gĩthomo? Mũrigo ũyũ ndĩramenya ũrarigana wĩna rĩrĩ, ũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũciari. Ta thiĩ harĩa page 4. Page 4 nĩho ndĩ. Yes, njĩra page 4. Page 4 rĩ, nĩwona harĩa hena tũthũrũbĩ harĩa Moses Kathurima nĩ mũciari wa, nĩ, nĩ, nĩ wa, nĩ vice secretary wa Kupete. Aroiga atĩa? Why can't Why can't the learners transition to our secondary schools which have adequate facilities like classrooms and laboratories? Tondũ rĩrĩ, ciana cia grade 9 rĩ, kũrĩa irathiĩ rĩ, nĩ irabatara laboratory. One. Na thĩinĩ wa ma primary gũkũ ikoretwo igĩthomera rĩ, gũtirĩ laboratory. Oh, haya atĩrĩrĩ, grade 9 ĩrĩ primary? Ĩ primary. Ala. Na tondũ ĩ primary rĩ, kũringana na aciari arĩa macokire kwaria thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ngwĩrire ĩtagwo Presidential Working Party, nĩo mendekithirie hĩndĩ ĩyo twarĩ na ciũria cia kũrania atĩrĩrĩ, gwathio secondary megũthiĩ gwĩka atĩa na tũtirĩ na irathi. Na nĩ ũkũririkana gathĩna gaka twakururĩtio o kuma hĩndĩ ya mũtigairĩ George Magoha. Hone. Hĩndĩ ya guthũkaga gũkũ akĩrora irathi kana nĩ njake. Bũrũri wa Ngai nĩ twĩgucagia mũno. Twĩ kahora mũno. Nĩ tũrĩ kahora kaingĩ. Maũndũ-inĩ ta maya tiga ma kũhagũra ũrĩa ũngĩ twĩkaga na ihenya. Macio nĩ haraka, haraka mũndũ akainũkia kĩrĩa arainũkia. Rĩu rĩ, haha irathi-inĩ ici rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũrona secretary wa Kupet, vice secretary akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ciana cia gũthiĩ secondary? Tondũ tũtirĩ na form 1. Irathi icio ciatigwo Ciatigwo nao, by the way. Haya, na kĩũria kĩu nĩ kĩega. Kĩrathi gĩa form 1 gĩatigwo nao. Gĩkĩ ng'eu. Haya, twathi ti gĩkĩ ng'eu. Njĩrĩga kũigua kiugo kĩu tene. Koguo rĩ, koguo haha nĩ tweigĩrĩra mũrigo wa gwaka kĩrathi. Na twĩna, tiarĩ kũrĩa twĩna kĩrathi. Twĩna kĩrathi. Na ciana citũ rĩ, cia grade 7 na grade 8 na grade 9 rĩ, nĩ twamerĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo junior secondary. Junior secondary. Nĩ mahĩngĩcĩkaga kana nĩ ingĩraga? Kana ingĩraga secondary tondũ marĩ o kũ? Marĩ o kũu. Ĩ, gũkũ primary. Primary no maretwo junior secondary. Ũngĩcoka rĩu ha karatathi-inĩ gaka rĩ, tũrerwo ciana icio nĩ 1.5 million. 1.5 million hau mwena-inĩ, arĩa mara transit from grade 8 to grade 9 this week from today. Ciana 1,500,000. Tũrabatiĩ gũkorwo twakĩte irathi cigana? 18,000. Iria twakĩte nĩ cigana? Iria twakĩte rĩ na ikarĩka rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ĩ tondũ nĩ tũkĩrutaga mawĩra maingĩ, nĩ irathi 3,500. Irathi icio ingĩ iko na ciana ici 1 million na igũthiĩ gũthomera kũ ija wakwa ĩ nĩkĩ? Harĩ ingĩ ciambĩrĩirio hihi kwenjwo mĩtaro, gwĩkĩrwo maturubarĩ ũguo, no ti thiru, nacio nĩ 7,500. Iria itarĩ irambĩrĩrio ona kĩ? Ona kĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa ingĩakwo rĩ, nĩ irathi 7,000. Ciana iria ibatiĩ gũthomera kũu cigũthomera ciĩ muoyo? Ciĩ muoyo. Na ciaroka kĩrathi ũmũthĩ, ciaroka thukuru ũmũthĩ. Haya, tũthiĩ ndwara hangĩ, icio nĩ twarĩkia, ndwara hangĩ. Nĩ tũthiĩ page 2. Page 2 nĩho ngũrũgama. Page 2 tumĩte rĩrĩ, page 1 ha grieving families. Wathi page 2 rĩ, Family iracakaya, iragirĩka nĩ tondũ wa kĩ? Iragirĩka nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa ciana kũnyitwo mĩgwate. Na ũngĩgĩthomera harĩa ũguo ndũgũkĩona harĩa families demand Demand action as abductions surge across the country. Marenda kũkinyũkio makinya amu ũnyitani wa mĩgwate ũrathiĩ o ũkĩongererekaga. Wongererekete. Rĩu andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ 90. Andũ 90. Mwaka ũcio ũrathirire maranyitirwo mĩgwate andũ 80, na December ika rĩ, manyitĩtwo mĩgwate andũ 10. Andũ mĩgwate andũ 10. Mweri wa December wika andũ 10. Mwaka mũgima rĩ, andũ 90 Wangarĩ matuĩkaine kũrĩa marĩ. Mbica ĩyo ũrona hau rĩ, mũthuri ũcio ũrũgamĩte aroneka ta araria rĩ, aretwo Gerard Mwangi. Nĩ ithe wa mwanake ũgwĩtwo Billy Mwangi. Nĩkĩ Mwangi meka? Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ ũndũ wa kwaria na gũkũmithia thirikari ng'enda-inĩ. Na rĩu mũthuri ũyũ ndoĩ kũrĩa mwana arĩ. Aya nĩ mawakiri na me igoti-inĩ, augĩte okĩte igoti-inĩ ũyũ nĩ ekuona mwana agĩcirithio. Na akĩgirĩka mũno tondũ mũthuri ndakĩrĩraga. Akĩgirĩka mũno akĩũragia mwana wakwa ekũ. Ĩ nĩ ũronire mĩario ĩkwario nĩ Kĩmani wa Icũng'wa ekũ? Nĩ ngũmuonete handũ wa Icũng'wa. Page 9 tathiho. Page 9. No nĩ twĩcoka thutha hanini. Page 9, Kĩmani wa Icũng'wa marĩ gũkanĩrĩra na gavana wa Trans Nzoia. Na Tembea nĩ ndĩmũrehaga gũkũ. George. Igũrũ tondũ wa rĩrĩ, George na Waicũng'wa Anthony, tondũ wa morania abduction, andũ kũnyitwo mĩgwate, na Tembea nĩ era thirikari ĩtĩe andũ na ĩtĩkĩre kũrutwo mahĩtia, ona kiuga we arumagwo mũthenya, na kiuga harĩ message 10 rĩ, 8 ikoragwo cia kũmũruma, na akĩra thirikari ĩtige mũtugo ũrĩkũ ũcio wa kũnyita andũ mĩgwate yarutwo mahĩtia. Icũng'wa rĩ hau akĩrũgama na igũrũ we ekũingĩrĩra gavana ũyũ ĩ, akĩmwĩra shame on you, ekũmwĩhũrĩra ĩ, akĩmũra hatutishu na magavana we. Amwĩrire we ũrarĩ kĩrĩa regional commissioner o rĩu. Atĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ, thirikari yanyu no yekaga maũndũ marĩkũ? Nĩyo nyitanaga mĩgwate ona nĩyoraganaga. Ũguo nĩ gwĩtĩkĩra Icũng'wa aretĩkĩra atĩ nĩ maranyitana mĩgwate tondũ nĩ gwekagwo hĩndĩ ĩyo rĩu na nĩ aretĩkĩra rĩu. Arenda kwĩra na Tembea atĩrĩrĩ, atige kũruta kĩhuti kĩrĩ ritho. Mũgogo rĩake rĩ mũgogo. Atĩ wake nĩ mũgogo. Hey, igua. Hey, kai ici nĩ ngũthoma kana ndige? Kĩmani wa Icũng'wa claimed that the youth were abducting themselves. Taura. Atĩ Kĩmani wa Icũng'wa augire ayuthi rĩ nĩo marenyita mĩgwate o ene. Makenyita mĩgwate, makeyũraga na makeikia rũĩ kana makeikia nginya marima. Ona ndaririkana rĩrĩ Karũgano kamwe ka hĩndĩ ya ũthuthuria wa John Robert Ouko. Ĩ hĩndĩ wa homwa mũtahiũririe atĩrĩrĩ, mũndũ no enyite, anyue ndawa, acoke eyũrage, erathe na na ecine. Kimani wa Ichung'wa arauga atĩ yuthi nĩyo ĩrenyita mĩgwate, marenyita mĩgwate, makehingĩra, makeyũraga, magacoka magete gũkũ maronganio. Rĩu maronganĩrĩire mũno na George na Tembea. Rĩu ũkarora ũkauga atĩrĩrĩ, atongoria handũ ha gũkanĩrĩra, na by the way, ndũĩ twĩna kĩhoto gĩa kũria thirikari ciana cianyitwo mĩgwate, tondũ ta rĩu rĩ, mũthuri mũrata waku ũgwĩtwo Kanja rĩ, rĩrĩa augire akiuga ti borithi maranyitana mĩgwate rĩ, ĩ ndũĩ nĩ ndahahũkire ngĩũria haiya, no ndũĩ kaba njĩtwo nĩ borithi, tondũ nĩ njũĩ megũtwarwo handũ ĩ, marĩcoka marehwo kũ? Borithi. Igoti-inĩ. No auga ti borithi, ngauga haiya, ĩ ciana nĩ ikũra. No ũcio ũngĩ ũrakĩnyita andũ mĩgwate angĩkorwo ti borithi? Na angĩkorwo nĩ manyitwo mĩgwate rĩ, Nĩ mora. Nĩ mũndũ na andũ matiranyitana rũci, ũtukũ, maranyitana mũthenya rĩ. Barigici rĩ. Barigici rĩ, he no tũkirire, tũtingĩaria. Ningĩ wanga rĩrĩ, ĩ no tũkirire, tondũ rĩrĩ, ũyũ ũranyitana mĩgwate ndakĩonanie na hinya ũkĩra thirikari. One. Akĩna hinya mũingĩ. Na nũĩ gatiba yugĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno thirikari ĩkoragwo ĩthugĩirwo rĩ, nĩ kũgitĩra andũ na indo ciao. Rĩu tigo kiuga bũrũri ũyũ nĩ gũkĩte andũ marakĩtũnyita. Ĩno niĩ ndienda gũkuhĩrĩrio nĩ andũ na mũndũ ngĩthiĩ na njĩra itakĩũĩ mũnyitani nũ. Ta rĩu ona tiga we ngũĩ rĩ, itangĩgĩtĩkĩra ũke hau. Nĩguo ni. Itakĩũĩ kana ũgũcoka ume na niĩ. Reke ngwĩre, niĩ ona ndathi mĩcemanio rĩ, njikara ngiumaga. Ĩni. Tũikarania nawe ngari ngona tũngĩnyita mĩgwate. Ũkauma. Ngauga. Ũgacũthĩrĩria kana he cumbarũnja. Nũ ũyũ wĩna hinya ũkĩra thirikari? Niĩ njugaga thirikari ĩ hinya nĩyo. Ĩni ndagĩtũraga njiguaga serikali yenye mkono mrefu, gĩoko gĩgakũgĩra harĩ ũrĩ. Harĩ ũrĩ. Nũ ũyũ ũremete thirikari? Anyitana na kuma o mweri wa Nderirwo 10. Gũtirĩ thirikari ya mũgoma keno ĩratuĩkire ya mũgoma atĩ kwĩna andũ maratũnyita. No kaga. No kaga, no kagwo, mũndũ acoka kuoneka mahĩndĩ. Ĩ nĩũĩ hena kabica karauma koru mũno gagatũma marakara mathiĩ gũthegea ma mũciari akiuga atĩrĩrĩ, mwana wakwa rĩ, ekũ? Ndikĩrĩ na ũhoro akorwo nĩ ekĩte mahĩtia, gũtirĩ mũndũ ũtangĩka No mahĩtia. ekũ? Ekũ? Kamũtaraigua ruo rwa mũciari, kamũtarona ruo rwa mũciari, inyuĩ mwĩ wathani-inĩ. Nũ ũyũ ũingĩrĩte Kenya itũ ũratũnyita mĩgwate angĩkorwo ti thirikari? Nũ? Nĩ tũrĩkie na page 16, thutha wa mathenge nĩyoka wa ngũkũ e mũciĩ ũyũ. Nũ ũyũ wagĩa hinya gũkĩra thirikari? Thirikari ĩrauga tiyo. Nũ basi? Nũ? He ona tukagira ona ithuĩ nginya thirikari twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũra. Ĩ ũtakiũĩ nũ nũ ũyũ atĩ araguthũkĩra handũ? Niĩ tani ira ndageri gũthiĩ bypass, ndaremwo, ũtakiũĩ kana me kũu. Ĩ nĩũĩ maragĩra mũndũ nginya mũciĩ. Haiya. Ĩni. Ũkahingũrithio gwaku? Ti kũhingũrwo, nĩ Magatua. mũrango. Haiya. Ĩ. Magatua. Ĩni. Ũkerwo ima. Ĩni, na magacoka magakwĩra atĩrĩrĩ, tũtire tũgĩkwĩra ũhingũre ũkarega kũhingũra nĩkĩ? Na tũrakwĩra nĩ ithuĩ a. Haiya, haiya, bũrũri ũkinyĩte hau. Reke ngirĩre hau. Tũrĩkie na page 16. Ndikwenda ũthome makwa. Ona niĩ rĩ, nĩ watũma njiũre maĩ nda. Wahahũra rĩ. Haha iyũra kaba ngwĩre ũhoro wa ma mũndũ wawa. Page 16 nĩ maseneta nĩ maranegena nĩ ũndũ wa magavana gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mathibitarĩ ũru. Kũratuĩka thibitarĩ citũ itirarũgamĩrĩrwo wega nĩ magovernors. Gavana nĩ maregire kũrĩha KEMSA. Mena mathirĩ maingĩ mũno. Governors ta rĩu Nyĩrĩ nĩ ngwete haha, na nĩ ngũthoma cia Nyĩrĩ, nĩ ngũthoma ici. Haya. In its recommendations, the committee urges Nyeri Governor Mutahi Kahiga to prioritize adequate funding for essential services like ICU, HDU, and renal dialysis to enable the hospital to provide all required services under universal health care. Atĩ thĩinĩ wa mendekithia marĩa maraheana rĩ, kamĩtĩ ĩno rĩ ĩroiria gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ mbeca igũteithĩrĩria motungata ma bata ta ma ICU, HDU na ũhoro-inĩ wa dialysis, nĩgetha thibitarĩ ikorwo igĩkinyanĩria ũtungata ũyũ twĩtaga universal health care. The committee discovered that Karatina Hospital has no permanent ICT staff. Atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacoka ĩkona gũkũ Nyĩrĩ atĩ Karatina has no permanent ICT staff ndĩrĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ICT to manage both hardware and software, nĩ ũndũ wa kũhota kũheana ũtungata mũkinyanĩru wĩhĩro-inĩ ũcio, and that casual employees are tasked with this responsibility, posing a risk to system security and sensitive data. Atĩ rũhonge rũrũ rũrutagĩrwo wĩra nĩ andũ aciĩ barũa, na ũndũ ũyũ nĩ ũgwati mũno kũrĩ system na ũgitĩri wayo. Amu no moime na ndeto citũ mathiĩ nacio ni magaciheana makaugĩra tũrwarĩte. Ĩĩ, na mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte na twatigia thikũ cigana hihi tũgĩkue. Tũrĩ o gũkũ Nyĩrĩ tũtirariki na ihenya kangĩ kamwe. Tũrĩ o gũkũ Nyĩrĩ at Mount Kenya Sub-County Hospital tutirega kũmuramura. The committee noted the facility is severely understaffed with only 21 registered community health nurses instead of the required 75 and 2 medical officers instead of 12. The committee also found the hospital lacking essential specialists, including nĩ ndiota gũthoma nĩ nditũ, ici Njoroge nĩ ũhotanaga nacio anga anesthesiologist, general surgeon, gyna, pediatrician na radiologist. Mathome we nĩ ũkũmahota. Ĩĩ, nĩ tũmathomaga nĩ a gynecologist na radiologist othe. Ĩndĩ nĩgetha tũtaũre tondũ wathoma na gĩthũngũ rĩ, atĩ nĩ gũkũ Mount Kenya Sub-County Hospital Nyĩrĩ rĩ, komiti ĩno nĩ ĩrakorire atĩ gũkũ gũtirĩ na aruti wĩra a kũigana, amu manathi arĩa metagwo registered nurse, registered community health nurses rĩ, nĩ 21 handũ harĩa mabataire 75, na maabithaa a ũgitĩri 12 A a ũrigitani. Nĩ anyihu mũno, koguo Nyĩrĩ kwĩna thĩna wa mathibitarĩ, na ti ithuĩ twoiga, nĩ riboti ya ma senators. Oh yes. Ya Nyĩrĩ mũrorerwo thibitarĩ cianyu. Yes. Rĩu nĩ wamenya ũhoro wa kũmuramura nĩ ta twahinga hau. Nĩ ta twakinyia hau, ndũkĩrore message igĩrĩ ithatũ iria ũtũmĩirwo ĩ. Ĩĩ, na niĩ ũmũthĩ thaa 9 tondũ nĩguo njũkĩraga cia ũtukũ rĩ, nĩ njarĩirio. Nĩ njarĩirio, he mũgambo ũheire ũhoro ũtukũ. Nĩguo. Nderwo korwo no kũhoteke, ndũrĩrĩ ikagĩaga na ithurano. Tũgĩcoka gũthiĩ gĩthurano gĩa bũrũri. Nĩguo ni. Rũrĩrĩ rũgakorwo na gĩthurano kĩaruo, rũgethurĩra kingpin. Nĩgetha twacoka kingpin agathiĩ kũ negotiate. Tũgĩthiĩ ithurano cia bũrũri. Na nĩguo ni. Yeah. Ta rĩu twagĩrĩirwo Gĩkũyũ kĩgĩe na gĩthurano, Gĩkũyũ mathure kingpin wao. Tondũ ndĩrona ta kwĩna ngucanio ya kingpin. Nĩgetha kingpin athiĩ athondeke kĩama, aka negotiate na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na ũhoro ũcio anga no ũkorwo ũrĩ mwega tondũ ndũngĩtigithũkania bũrũri tondũ rĩrĩ, Ũganda gũkĩrĩ makingi. Yes. Niĩ nĩ mũgambo ũnjĩri ũguo ũtukũ thaa 9. Kingi wa Banyakore. Na wa Buganda. Agathiĩ agacira na kingi wa Thianikore. Makaigua na ũrĩa bũrũri wa Ũganda ũgũikara. Ona gũkũ gwitũ Gĩkũyũ gĩkagĩa na ihinda rĩa gũthura mũtongoria wao. James wa Tondũ twĩna Jibrandi mĩtugo na rĩ. ũndũire witũ. James wa Jibrandi rĩ, ndagũkĩgũkageithia mũno. Ndageithĩka. Na Simon Ng'ethe wa kũrĩa gũgwĩtwo Jebi. Jebi nĩ wathiĩte mwena ũcio. Ĩĩ, ndahĩtũkĩire Jebi. Ĩĩ, MC Simon. No mĩrao yarĩ ihenya-inĩ mũno. Nĩ twetigĩraga Subaru, ehe. Na mũndũ ũgwĩtwo Kigoci wa Imi nĩ njiguire nĩ waririe ũhoro wake. Nĩ ndamuona. Nĩ mũthuri tũkũhe gĩtĩo mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Reverend David Kamau nĩ mũthuri ũtũthikagĩrĩria mũno. Asante. Na abithaa wa tene wa Birithi wĩtagwo Anthony Kibuji. Good. Kamau Araneti rĩ, nake nĩ atũgeithia mũno, na Twageithĩka. mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Nyaikuru. Twageithĩka ndagĩtarĩ. Ũgwĩtwo Robert. Robert wa Maina, thengio. Happy New Year, Robert. Na Happy New Year to Reverend Njoroge Gwandaru. Ĩĩ. Asante. Tũgeithĩke mũno na Kamau wa Laneti, nĩwe nĩ ndagĩtarĩ wa mĩfugo. Wa mahiũ. Thank you mũno. Na Benjamin na ndigua Wangari. gũkĩaria na marĩgĩtarĩ a mĩfugo, nĩ ũmenya mĩfugo nĩ ya bata. Ĩĩ, nĩ ya bata, na rĩmwe no ĩcũngĩrĩrie ũgwati, ũguo nĩ wega kwaragia ũhoro wa mĩfugo. Ĩĩ, mĩfugo nĩ ngũkĩmetha. Ĩĩ, metha. Ngai atũhe ihinda rĩu moke matwĩre ũhoro wa mahiũ. Thank you mũno, ona rũciũ ũkaroka. O na rũciũ nĩngaroka. Kwa hinya wa Ngai, Ngai atũkinyĩria rũciũ ũroka. Nginya Njoroge akoima ikeno. Ah, ĩĩ, tondũ ti kũraihu rĩ, na nĩ aratuona rĩ, angĩcirio na gũka tũtambĩrĩirie rĩ, tũtirĩ na ũhoro. Na nĩ ndacokia ngatho. Asante. Rĩu ndathiĩ kũrĩa kwa rendio na nĩ ndĩrakwĩrire kũu nakuo nĩguoka maũndũ mangĩ. Kwĩna kamera irona mũndũ nginya ruo toti. Ndakwĩra iratũrutia bara ũrĩa ũroka waingĩra kũu, na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtame, we nĩ wenye nĩ ũmenyerete, waingĩra gũkũ nĩ ũmenyaga kwĩna kamera. Rĩu kũrĩa tũrakorerwo hi ũkerwo atĩrĩ, "We, kwĩna kamera." Gũkũ niĩ ndamenyerire, kũrĩa mũtimenyerete. Thengi mũno, mageithie mũno. Reke nyamũkĩre ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge no wa ngũkũ kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, amu tugaga ti ta gũkũ kumagwo.